Hĩndĩ ĩrĩa mũtino waumĩra ona kana mũndũ abatara motungata ma naihenya ma ũrigitani, ngari cia tũnyaga kana wenda ambulance ikoragwo irĩ cemba gwĩtĩkana gũtangĩkĩra arwaru, na haha ihenya nĩ kĩndũ gĩa bata gĩbataranagia wĩra-inĩ ũyũ. Wanakorwo kĩyũria hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩrĩa mũrwaru atharwo na kũingĩrio ngari-inĩ ĩno, gĩkuhĩrĩrie ngũkũndia ici. Njigua andũ makiuga ĩrekuaga andũ arĩa marathiĩ gũkua, no tiguo ĩkoragwo. Ambulance nĩguo kayũkaga gũteithia. Wabici-inĩ ĩno nĩkuo thimũ ici ciamũkagĩrwo, na thutha wa kuoya ũhoro wĩgiĩ mũrwaru kũrĩa arĩ na maũndũ mangĩ ma bata, ngari ya kanyaga ĩgatũmwo gũtangĩkĩra mũrwaru. Na haha ndereba akoragwo ahetwo marũa ma thibindi ngananie. Lazima urespond as shortest time ile unatumia ufike pale kusaidia wewe mgonjwa. Ukifika pale unaenda wana vile mgonjwa wako. Kaingĩ mathĩna mambagĩrĩria haha rĩrĩa arĩa mahũra thimũ maremwo nĩ gũcokia ciũria nĩ ũndũ wa kũmaka. Andũ arĩa matũhũrĩra thimũ wa mbere matirĩ patience, no ũrakora mareterera ambulance ikinye ndagĩka ĩyo, na bado tarĩngĩ kwĩna challenges cia bara, jam. Rĩu mũndũ tocio tũngĩkora mũndũ ũcio ina panic na ndarĩ na patience, nĩ gũkamũtũ kama down nĩgetha atũhe information, tondũ information nĩyo ĩgũtũma nginya tũmenye harĩa arĩ. Na thutha wa gũkinya harĩa metĩtwo na kũingĩria mũrwaru wao ngari-inĩ, mambaga kuoya ithimi cia kũrora ũrĩa thakame yake ĩrahũra. Twathiĩ harĩa arĩ nĩ tũthiaga ũka assess, ũkarora ũrĩa mũrwaru ũcio waku ahana, ũkamwĩkĩra ambulance-inĩ, ũkoya akorwo nĩ vitals, ũkamenya mũrwaru waku arwarĩte kũ, na ũkoya information ya mũrwaru waku. Akorwo ndangĩhota kwaria, ũkaria na relatives kana andũ arĩa me hakuhĩ, ũkageria gũthaitĩra mũndũ ũcio. Thutha ũcio makambĩrĩria thabarĩ ya kũhanyũkia mũrwaru thibitarĩ. Ndereba ihenya-inĩ rĩa gũkinyia mũrwaru thibitarĩ na ihinda rĩnini makĩria, marigĩtarĩ nao makoragwo magĩtangĩkĩra mũrwaru kũringana na ũritũ wa mũrimũ kana nguraro iria arĩ nacio. Tũgathiĩ tũkamũteithia akorwo nĩ kũmũ-bandage, tũgatigithia kura kũu, akorwo nĩ egũbatara akorwo nĩ ndawa cia ruo, tũkamũteithĩrĩria nĩgetha akinye thibitarĩ-inĩ atehĩirwo. Mwanjagia kwaranĩria na thibitarĩ, connecting na control center nĩyo dispatch, ũrĩa mũtumire. Rĩu mwaranĩria na thibitarĩ, mũkerethera thibitarĩ mũrwaru wanyu ũrĩa ahana, nĩgetha thibitarĩ ĩgakorwo ready kũamũkĩra mũrwaru wanyu. Ngari ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte indo itiganĩte iria ingĩbatarania gũthara muoyo ta ndawa, rĩera, indo cia kũgirĩrĩria kura, ona macini cia gũteithia mũndũ gũcokereria kũhuhia rĩrĩa ahana ta aremererwo. Ambulance nĩ ngari setup ya thibitarĩ, koguo ambulance ĩna ũhoti wa gũteithĩrĩria mũndũ. Nĩ ũgũkora ĩna ndawa, nĩ ũgũkora ĩna macini iria tũhũthagĩra kwĩka atĩ kuoya akorwo nĩ kũmenya mũrwaru waku ahana atĩa, kuoya vitals. Nĩ rũgendo rũkoragwo na mathĩna maingĩ makĩria angĩkorwo magũtuĩkania taũni na kũndũ kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari. Rĩmwe matereba a ngari ingĩ nĩ makwehera, no angĩ makang'athĩria barabara ona thengia wa mbu ya gũthara muoyo kuma kũrĩ kĩng'ora kĩa ambulance. Wale ambao wakisikia hiyo siren hawezi toka kwa barabara ama hawezi toka, kumpa nafasi kidogo ndio penye ukimbie. Kũrĩ andũ mahũthagĩra ambulance ũru nginya gũkua, akorwo nĩ ndawa cia kũrebia, ũgakora nĩ marakue ndawa indo ta icio, kana makamĩhũthĩra na ũkora. Na ũndũ ũcio nĩ tũhutagia, tondũ rĩrĩa ithuĩ twathiĩ kũrespond na nĩ wathiĩ wĩ serious, a Kenya kana andũ arĩa me barabara-inĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ ũndũ ũrĩa maronete ũkĩhanĩka, nĩ ũkoraga me reluctant, matirenda kwehera barabara-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ makinyaga harĩa magwĩtĩtwo na gũkora ũrĩa magũthiaga gũthaitĩra nĩ akua, kana rĩngĩ agakuĩra barabara-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũmũhanyũkia thibitarĩ. Ũmwe wa maya ũngĩhanĩka nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa mabataire kũrũmĩrĩra. Akorwo twamũkora akuĩte nĩ tũengajaga borithi, no ũngĩkorwo wĩnake ambulance-inĩ, kwamba kĩrĩa o mũkĩmũteithagia athiĩ ũguo
tarĩngĩ akue nĩ mũthia bado mũgũthio thibitari mwathi thibitari madagĩtarĩ ma confirm mũndũ ũcio maybe nĩ akua na thibitari gakĩmenyithia family mũndũ agatwarwo mochari-inĩ. Mitino ya barabara nĩyo mĩritũ makĩria gũthaitĩra kumana na wũingĩ wa andũ arĩa makoragwo marigicĩirie, angĩ makĩgeria kũmateithia na njĩra ciao, ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtigaga nguraro makĩria. Tarĩngĩ mũndũ auge nĩ athomeire first aid, mũrekererie ambe amũteithie, nĩ akũhota kũmũguide ũrĩa mũgũteithĩrĩria mũndũ ũcio, nĩ akũhota kũmũguide akorwo mũndũ ena spine fracture kana ũrĩa mũtabatiĩ gũkua mũndũ, nĩ akũhota kũmwĩra haha mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũkuo ũũ. Kũringana na ndereba wa ambulance oro hamwe na atungati arwaru arĩa makoragwo thĩinĩ, nĩ kĩbarũa kĩnene na kĩrabatara ũmĩrĩru mũnene, no gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa mona atĩ nĩ mahonokia muoyo wa mũndũ na ũgima wake wa mwĩrĩ wacokereria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.